Wega muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä mwaria maå ndå maingä må no megiä å horo å cio wa må rimå å cio wa dyslexia no andå aingä må no akiuga nä mekwenda ndagätarä å cio arä coka rä ngä nä getha maå ndå ta macio makorwo makäarä reke twambe tingä rä rä yake rä ya må thenya wa må thä ä rä a nä å memerekia må rä hä re na tå rå gamä rwo nä kambuni ya wendia wa mä gå nda ä tagwo Overstone Properties Limited. Overstone Properties Limited twä na må rå gamä rä ri wa maå ndå megiä å horo wa wendia na wonjoria kå u etagwo Beth tumitaga Bethi wa Gatutu twina ke Bethi wa Gatutu twina ke kuthini wa studio nyago tamburukia wega na twire kuria twire kumeria twirigaine. Beth, good morning. Good morning to you Bwana Njoroge. Uhoro waku Timuru muno kuma kwirigana ndire na uru ndina thayo yes na ngakena ni guka uko kwa Inoro TV ona kuga Overstone mwe sawa twe sawa fio na twina thayo muingi yes na makiria tugakorwo twikite ku deliver the promises ya tukirira andu aitu koguo tugakena muno twita Overstone Properties niguo citikira nyambe ngeithie mwiroreri witu geithika haria hothe uri wirorera Inoro TV amukira ngeithi ciakwa cia Beth Kimani. Beth Kimani ni murugamiriri munene wa wendia kuma kambuni ya Overstone Properties. Kambuni ya Overstone Properties ni kambuni oikaine na wendia wa migunda. Ungienda gutukinyira no utukore haria Eastern Bypass haria farafara ya guthika Makis hau Green Spot Tower hau third floor room number 301 kana utuhurire namba ito ya thimu niyo 0768 444 999 so kana namba ringi kahora 0768 444 999 999. Haya na wajira mkoragwo kule Green Spot gwa Solo tukoragwo haria ha Solo hau third floor room number 301 tajira atiriri mundu gutwo Beth na wikara itari ugacoka tuire ku nie ndiri okuo na ndina thayo Bwana Njoroge na gitumi kinene gia guka haha ri tukaga haha guteithia mwiroreri witu uhoro wa kuigithia tukamura niki kiratuma wigithie niki gitumaga tuhinyiriria andu ya Bwana yani kinya nita kumathaitha tukorwo tukimathaitha niki uhoro wa kuigithia koguo tukoretwo twikuria ngoretwo ndikuria mwana wa office na gakorwo ndirio kuria ground still korwo ngimethera kindu kiega na ngorwo ngimahangira title deed tondu ndirikana hindi rero kire haha ri ndininite mieri 3 kuma ndanjia guka ha Inoro TV na by the way ni ngugucokeria ngatho muno na njokeria Inoro TV ngatho tondu tutwaranite nao wega na tugacokeria Ngai witu ngatho kugoretwo ndikuria ngimahangira horo wa title deed to taru title deed cia phase 2 ciothe ni nyumu ci office koguo mundu haria ari mundu othe urikitie kuriha phase 2 oke haria office winuke na title deed yaku na tugakenera Ngai muno ni kuhota ku deliver na gukinyaniria kiria twamerire kuona ati ni tuhotete gutwarana nao ikinya gwa ikinya kinya tugakinya kugirira title deed methaini mbura ni ringite Beth mbura ni njuru kana kwanyu gutiraura mbura ni njuru na tugakena muno ni undu wa mbura tondu kiu ni kirathimo kinene muno na bakarie tukinyete hau Bwana Njoroge ri ni ndumitwo ngeithi gatumwo ngeithi ni aigithia aitu othe tondu ni onio marahuragira thimu by the way makanjira atiriri Beth ni turonire ni oroka Inoro TV wathie kugu kamageithia muno riu marakungwira miaka 10 koguo mwamukira ngeithi cia aigithia aitu othe amona wa Overstone Properties na also ona staffs akwa othe ni mandumire manjira ndoka ndimugeithie muno na ni mamwendete muno thengio muno na magakena muno ni utungata wanyu asante ine manihiri turakongwira miaka 10 ya umemerekia ni turathi tukurite na inyu na nyumuri amwe turakurania nao nigetha na inyu tukamuhe customers ni mwatuhe kindu tukona ithuothe mundu othe agakorwo akaruka mukenu haya riu tanjira atiriri ndakora brand ni ringite thi mbura ni ringite thi na tariu mwigithia witu kana mwiroreri witu we uranjendora muthenya wa umuthi riu mbura yurite tha ici ri ni hinda rega riu ria ukakuhanda ni hinda rega ria ukaguthie mugunda nigetha umenye atiriri kiria ndiragura handu hahana atia ndigakwenderia mugunda ugakora hindi ingi hihi ni mugunda yani ni kuhota kumenya atiriri mugunda ndirenderio ni Beth tha ici na mbura ri ni mugunda utari na rui kana ni mugunda ndirihota gwika atia ku access kwina mbura kana gutari na mbura koguo ihinda rega riu ria kugura mugunda tiringi Bwana Njoroge ni riri riu tha ici kuraura koguo mwiroreri witu mwigithia witu ihinda riri ni riega uke tuthie uhande we tukwaraniria nae muthenya nigetha ngure kiria njukire nakio anjia kwihariria ukenda tuboco twaku na turuhiu twina tu ni ndirakwirite na turuhiu twaguthie kuhanda koguo akiria tunangetia acio angi we wona mugunda waku wa gukenia ri wina meko wambie kuhanda nigetha tukiuma tutige mboco ici gikora yani tajira atiriri mundu gitwa Beth ni tugwitaga Beth wa Katutu Beth wa Katutu umuthi wina kindu gia Katutu ndina kindu gia Katutu tondu no kinya njuke ukuna kindu kiega Bwana Njoroge itakinyete kumera ndina kiria ndoka nakio ri njitekerie nyambe njokerie aigithia aitu othe ngatho aria tugeto tugikinyukithaniria nao andu aya Bwana Njoroge tuoka haha ngora ndema tuthikagiriria na magatuigwa na matuigwa ni moyaga ikinya ria guka kinya office tukamoya tukamatwara mugunda na office itu haria Green Spot Tower haria farafara yaku ya Kamaki haria farafara ya guthika Makis hau Green Spot Tower hau third floor
room number 301 kana uhore thimu 0768 444 999 hora na mbeo 0768 444 999 waje ko book site visit tondu immediately toima haha tondu kiria ngukura kiria njukira nakio ni njuni gigugukenia nigetha tuthie nawe mugunda wahora na mbeo o book site visit na tuthia site visit o muthenya na site visit ici tucikoragwo si free of charge haya wokanake muthenya wa muthenya njukire o toria mukijitagwo Beth wa Katutu njukire na broti ya project njeru a virgin project project ino ndehutitio ni mundu na project ino turamita Baraka Plains phase 7 Baraka Plains phase 7 ino iko na Baraka Plains phase 7 hau mwena wa Katutu Mutanda ni area video ni twaheo haria nona ni kundu guthaka muno nithwa se tugithie mugunda ona kundu guku kwina neighbors kwina skuru barabara cia kuingira ni njega biu thitima ni ya ku drop ucio ndiguo mugunda nwake nini ucio ndiku mugunda ngikimoni ura mugunda ohana mugunda ucio ni well beaconed ni tutite barabara 9 meters cia kuthini koguo gutire mundu tekota gukorwo aki access brot yake na kundu kuno akiona tiri ni mwega ni tiri mutune ni tiri ungihanda kiria giothe ungienda gukorwo ukihanda na nona ni kundu kwaraganu wega Bwana Njoroge na guku neighbors tikora tiwira gwa tithio tugeterere neighbors moke neighbors riu me guku ni we meterire ukinye nigetha mukorwo mugikinyukithaniria nao no guku gukinya sukuru private kwina sukuru nyingi biyo na kinya ngari cia gukua mwana waku wa mutwara private school ri ngari ciku ciragira mwana waku o hau muci the elephant in the room ikoragwo aririri no korogwo watuani ria gwikwega no gwo hana kana no gwo thogora we iguru kiria twika tuta overstone properties turehaga brot very affordable no rikane last time ni ndakurie twendagie affordable plots but not cheap plots ti brot ati tiaraithi no ne brot affordable ate mundu witu wothe ura turorera na hau mundu waneririria kwigwatira kindu giake mundu wanaiganie no nyende no ne uhotitekete atia itakoragwo koguo ne turorete muhuko wanyu na brot ino ndimarehire na thogora muhuthu muno Bwana Njoroge 50 by 100 ndikomenderia na ngiri 150 ndiramenderia na ngiri 140 140,000 na uririkane brot itakinyitie ngiri 150 ni ufatio kwa kiatu brot tuigana twirikana tutatu na again uririkane Overstone Properties no kinya makoro na brot ya 100 by 100 kogo Overstone Properties tukana brot ya 50 by 100 na brot ya 100 by 100 na 100 by 100 that quarter acre koguo mundu kwenda brot ya quarter acre that is 100 by 100 komuhana thogora wa ngiri 275 koguo na no ego save ni bado ngiri 5 ni ego save ngiri 5 koguo na gikoro ona ngira ku broker ri bado na nja wira no wira ini haithiru haya ruta wajira amenity ria cigukuri no wajira mundu no kwina mathukuru nginya ma private kwina masukuru ma private kwina masukuru ma public koguo we uhoti waku uria uhana gutire na gitumi kiganu gya kuga ati ndungihota guthi guceto handu haria ucoke mugunda uria Bwana Njoroge kuma haria barabara riu kuma main road ri riu barabara ino ya Thika Garissa highway ri barabara iyo uraingira kilomita 2 peke yake ni handu ha ndagika 10 kuma hau bara ugakorwo kinyita mugunda na kilomita 2 ni ndagika 10 walk koguo na ngari ni handu ngitembea maguru ngari andu gotibata gutara tondu andu ni kihingirio go ni kinyire ni kinyire also mundu riu wathi wagona mugunda kundu guku ri ona guthie tutari nawe ri mugunda nduri na iriga tondu waikarira ngari haria afya center igukuigo hau shopping center oitagwo Mutanda ya kuiga hau Mutanda ri no kuingira mugunda koguo gutire na kiriga kana kindu kiremithia kingiuga atiriri ndathi ndagura mugundo ingienda gugacoka ringi ngeka atia although ne tucokagia customer aitu wagura ringi na warigana ni direction woka ne tugugucokia mugunda kira urabatara gwika niki muigithie mwiroreri witu hora thimu 0768 444 999 ririkana project ino ni njeru biu gutire mundu umigurite ona umwe koguo wewe ndaga brot ihutitie barabara hora na mbeo wahora ona no wanjie kubukaga brot yaku ucoke tuthii ugeke atia ukone tondu andu aria Bwana Njoroge kinya diaspora ri ni mahuraga thimu kana magatwandikira message na tukahota gukorwo tukimaikiria na mageka maundu mao fast ukaigwa mundu akwira atiriri Bethia ba unyitire mugunda uyu oi niguka atia nigufuata maundu macio mangi koguo we ungikorwo ugibatara mugunda uria uhutitie barabara tondu andu ngine mendaga migunda ino ihutitie barabara we uramienda brot yo tijoe hura thimu 0768 444 999 utuike wa kwigwatira brot yo ya barabara na kuma haha turathi site visit uririkane site visit ni o muthenya na tuthiaga free site visit gutikire mundu ari na ngiuma haha ndathi kuharukia turaba turathi mugunda haya heki gukugwetete wa kamera tuthite thini wa project ile mwe nacio uhoro wa mbura ni kunjete ni kuraura
na wanjira atiri ni urendekithia aria muguthi na site umuthi rucio kana Saturday muthie na kindu gegwitwo tuhio mundu akuwe ruhio kana homa akuwe ruhio kana homa also mundu ngienda ukaguthi kuhanda tumite Bwana Njoroge ri andu ingi ni nyonaga marathi maga fence na mite ugatiga mite yaku igukura ndaicio na wathie wahanda ri ndu mundu rabatara ati gukwira ati njitiriria mai kana utige weka maundu manene no guthi ugure mite yaku tuthie nawe twathie ri utige wahanda mite yaku tukiuga ni kunina mweri umwe mite yaku ni gwatire na broti yaku ituike well fenced ati ona heru ugitwa gugacoka ri ni wakora mite yaku i sawa. Another question hidino kogwo mundu no ahande kiniki mundu ngihanda kuria no uhande irio cia mithemba yothe no uhande irio cia mithemba yothe na ngwira ndu ngi Bwana Njoroge he mundu koragwo atakoragwo decided niki angihanda mugunda we utare decided niki ungihanda mugunda ri ukatwambe tuhande mboco niwe mboco niki gitumi mboco ni ongereraga nitrogen tiri-ini kogwo the immediate wahanda mboco ri ukagetha mboco yo ri ni gakore thondekeire tiri gukira uria wa ukora kogwo we utare decided kiri ungihanda ri ukatuhande mboco no kuria ni gukuraga irio cia mithemba yothe tondu tiri uria ni mwega na ni uretikira irio ciothe kinya mbembe mboco kuria kinya waru thaici ni urekira na tone ngoda coke ku nigetha turikiriria na tukirikiriria ri gaturikire ku ni undu wa nginya uhoro ucio wa kurithia ndigure kuri mundu ararithia nginya nguku ni kurarithia nguku wega muno na indo ta icio no tugucokereria kuri kitabu kundu gwitagwo riri kundu gwitagwo makutano ndombe undu ari makutano pe haria makutano ma Mwea haria makutano ma Mwea ri mundu umite na Nairobi ri uguthi tukinya haria Keno twakinya Keno ri tuthie na barabara iria ya guthie Nyeri tukinya haria turinga rwi rwa Sagana twaringa rwi rwa Sagana ri tukinya haria he muthiro nikuo guko ndakuona ucio niguo muthiro ko munene ruo niguo tiga barabara ya guthie Nyeri wagira na barabara ya guthie Embu ruo no niyo barabara ya kuingira makutano ira shopping center iri ri niyo ru makutano town no makutano ma Mwea we ha makutano town ni Bwana Njoroge ri kuma haha ri ndagika 10 we mukinyo mugunda na mugunda uyu ri ni 50 by 100 ko tutinangitie 50 by 100 na nona kondo guku bebe ora cihana na nona thaici ni kuru kogwo mundu wendete kugetha kabebe gake ukatha istuthie we mugunda uyu na mugunda uyu ndirenda andu ingi ndirenda andu atatu peke yake mugunda uyu korwo thirite ndigetie broti ithatu kogwo we ungienda kuruta mbembe te orona hau ni tuthie thaici kuraura take ngori kiuria ndona no ndirakiari thona ukingiraga ndona no hodorete ndona mite ya mikima irigite iyo ni yau hena mite ya mikima haria mugunda ucio riu uguo hana riu ni wakwa wothe ni wakwa kogwo mite yo hau ri gutire mundu goka gukuria kio na hena broti hau imwe irigiceirio ni mite iyo ya mikima kogwo we ukuhura thimu na ihenya 0768444999 ugawigirwo broti iyo irigiceirio ni mikima no ndirenda andu igana atatu kogwo ici thatu ri imwe niyo njirigire ni mikima imwe niyo irigirwo ni mikima imwe ici ngigiti njirigire ni mikima kogwo ha ni first come first serve kogwo mugunda uyu urendio mbia cigana mugunda uyu ri onaguo turawendia na bei huthu turawendia na 510 510,000 na ni njira muroreri witu ndugetigire kiria wina kio kana kio we wina 100 we wina 200 uka njiraga mundu atirire Bwana Njoroge undu munene ni urotare mwambiririe na thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe itikira wingerie kuguru waingeria kuguru andu kumenya ukirikia kogwo kiria wina kio kinya mugunda ucio wa Katutu kiria wina kio uka nakio unjire bethi giki nikio ndina kio na ndiriharĩirie gwika no also Bwana Njoroge ni ndirona atumia aciama hena tubesa metereire Dithemba tugo makigayaga we niguo igayagwo aingi ni mahurire tuthumo makanjira bethi Dithemba niguo ndiroka kuoya mugunda niguo haya we kiu wina kio thaa ici ri toka ofisi unjire atiriri bethi haha ndina ngiri ciakwa ciga ndina ngiri ciakwa 50 ndina ngiri ciakwa 60 ndirenda nyite mugunda uyu icio ingi unjetererie kinya ngaheo mbeca cia kiama date fulani kogwo inyo mwetereire mbeca cia kuheo cia kiama Dithemba ukaituthie mugunda wona mugunda wa gukenia ri tiga wanyita mugunda na kiria wina kio tweterera muthenya ucio riro kaheo igai riaku ugoka riu turikie mugunda riu kuma hau tuneane kunengere title deed andi cia hiri andu makoma kio ginya bona thia ngone cia sako bona cia maundu maingi muno mundu akoragwo agika Dithemba ni gukorwo na mbeca Dithemba ni gukoragwo na mbeca by the way andu ingi tugacoka tugakorwo atiri tutiko tukimaka ni mihuthire ndimenyaga niki taru ngirora mwaka uyu ri mwaka utigitie thikũ 60 kuma hindi atuingirire January ri no ko ni uhutitie mbeca makiria ma milioni riu ndiraririria
mundu tahota kuona mbeca nyingi muno ni hutitie ringi milioni kana na ngiri 500 no ngiri 500 ungiurio haria cire umuthi ndungitariria haria cire Bwana Njoroge ringi tukiambiriria mwaka tukirogia mwaka no wahoire Ngai ukiuga atiriri mwathani no nyende mwaka uyu ngorwo ndina kamugunda gakwa time is now ndirakwenderia ngiri 100 ria 40 na ndina mugunda wa ngiri 500 ma 10 thikũ ici 60 citigarĩte rĩ ndũgetikĩre mwaka winĩkĩrĩrio ũguo ũkawĩgwatĩre kamũgũnda gaku atĩ tũkĩrogia mwaka nĩ ũkĩra Ngai nĩ thengi no mwĩkĩra ndakũhoire nĩ wetĩkĩra kũhingĩria kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũmaĩrĩria ũmenyerere ndũkanauge just wish I knew kaba ingĩathire hĩndĩ ĩrĩa mbethi atwĩtaga ĩ na korwo nĩ ndathire hĩndĩ ĩyo thaa ici hatũkinyĩte rĩ nĩ ingĩkĩte atĩa nĩ ingĩrĩkĩtie mũgũnda tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe waneka commitment ya kĩndũ ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũkoragwo kĩrani meciria-inĩ maku koguo immediately wona ciringi yaku nau nĩ ũmenyaga he mũgũnda wa mbethi ndĩnaguo na ndĩrĩkĩti kũrĩha mũgũnda koguo the moment wona coin yaku ũrĩmĩrehaga kũ ũrĩmĩrehaga Overstone he kĩndũ kĩngĩ ũcokire wa gweta gĩa bata mũno na wakĩgwetire hĩndĩ ĩngĩ na ndangĩgeria ũkĩrikĩria no nyende ũkĩrikĩrie rĩngĩ kĩgiĩ ũhoro wa nĩ tũrekora nĩ mathĩna marĩa mekuo rĩ kwĩna andũ tũreta single parent no korwo rĩngĩ single mother kana single father ũkorwo mũciĩ ũraranwo nĩ single mother ũgakoraga mũndũ ũcio ndarĩ na nginya kũndũ angĩinũka kana ndianyitire concept ĩrĩa watũheire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ mena thĩna mũno Bwana Njoroge na nĩgetha ngũteithie we wi single mother rĩ kana we ndũrĩ kũndũ ũngĩta kwanyu kana kũndũ ũngĩinũka rĩ nĩ ona hena andũ morire kwao rĩngĩ nĩ mathĩna marĩa makorire kwao he mũndũ warĩ njera nĩ umire njera nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa ekĩte uma njera akaigua kũndũ gũkũ ndĩraikara no environment ĩno rĩ nĩ ndĩraigua ndĩ guilt in a way no nyende kuma kũndũ gũkũ thinganjie kĩ mũtũrĩre mwerũ koguo we wĩ single mother kana we ũngĩbatara gũcenjia mũtũrĩre waku completely hũra thimũ 0768 444 0768 444 tondũ reke ngwĩre Bwana Njoroge okorwo he andũ monagwo ta mateciragia nĩ sorry nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu nĩ andũ megwĩtwo single mothers na nĩgetha weherere kũnyũrũrio kũmenwo nĩ andũ anyu makona ko teciragia magagũkuaga ũrĩa ũtarĩ tondũ njugaga gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũtuĩka single mother meciria make mecirĩtie atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩa nduĩke kĩ nduĩke single mother tondũ koragwo ndũraivĩtwo nĩ wendo handũ harĩa ũgĩka atĩa ũgĩthiĩ no wathiĩ wakora ũrĩa kũhana kana hihi maũndũ magagũthiĩ ũrĩa wecirĩtie rĩ ũgakora kinya community rĩ nĩ ĩrakũ reject instead ndĩrakũhe broti na ngiri 100 rĩa 40 na ndakwĩra ikorwo ndũrĩ na mbeca ici ciothe ũkaharĩa twaranĩrie ũkĩandigĩrĩre nĩ wewe gwatĩra mũgũnda waku tondũ wa mbere Bwana Njoroge wagĩa mũgũnda ũgĩa na free yani mũgũnda ũcio nĩ wakwa flexibility mũgũnda ũcio no wĩke naguo ũrĩa ũkwenda ũraigua gũthiĩ wake kanyũmba gaku ka mabati kaku kanini wakĩre mwanake waku hau ũrĩithie tũgombe twaku kana ũrĩithie tũbũri twaku ũhande tũboco ũhande tũnyeni ũtarĩ mũndũ ũrakũria kĩũria tondũ kwanyu ndũngĩthiĩ ũranjie atĩ gwakĩra mwanake waku nyũmba hau nĩ ũkũria ũraka nyũmba waheo rũthano tondũ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa hihi ũraheo no hagũkomia mũtwe tondũ kinya gwetha nĩ wothiaga gwethera ciana ciaku ũguo thiaga kũmahang'ĩra rĩ oya mũgũnda kũrĩa kwa Overstone Properties oya broti ĩno rĩ ũthiĩ waka ũrĩinũkaga na thayũ na kinya ũgakona that pride atĩ ndĩrainũka gwakwa gũtirĩ mũndũ ũranjũria kĩũria so single mothers nĩ tũgeragia biũ na nĩ twaranagĩria nao Bwana tondũ mokaga kũrĩa ofici nĩ njaranagĩria nao na nĩ ndigagĩrĩra mũndũ nĩ egwatĩra a 50 by 100 ona hena angĩ mokaga makanjĩra Bethi ndĩrona ta ngũhota 100 by 100 na oya 100 nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩkeno gĩakwa tũgatirithania nake na kinya ngatigĩrĩra nĩ egwatĩra mũgũnda namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 0768 444 kana ũtũcerere ofici itũ ĩ harĩa bypass barabara ya gũthika Makis harĩa Green Sport Tower third floor room number 301 wakinya hau building inĩ ĩyo na nja nĩ ũkuona Overstone Properties iko yandĩkĩtwo na namba nene mũno tondũ mwena wa nanja nĩ icio twandĩkĩte Overstone Properties na tũkandĩka namba ĩyo ya thimũ 0768 444 Kenyambe Julia atĩrĩrĩ wakamira tũcokete twana ngũrĩ tũgũcoka mwena wa Katutu rĩngĩ ta njĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo me ikundi andũ makoragwo rĩngĩ nĩ kanitha rĩngĩ nĩ andũ marutaga wĩra kũndũ kũmwe rĩngĩ nĩ andũ a nduthi nĩ andũ mekaga ũndũ ũmwe nĩ andũ manyitanagĩra hamwe acio no mũmateithagĩte mangĩenda kũigĩra mũgũnda kwanyu andũ acio nĩ tũmateithagĩrĩria mũno tondũ andũ a kĩama rĩ tondũ na thaa ici ndithemba na andũ a ciama rĩ nĩ megũka biũ tondũ na andũ a ciama rĩ aingĩ nĩ marutaga mbeca ciao mũico wa mwaka hena angĩ marokira maranjĩra atĩrĩrĩ tũsavaga twĩta sisters no mbeca ici tũkaruta mũico wa mwaka no na kĩu bado no kĩama koguo mbeca iria mwĩnacio mwĩna ngiri 100 mwĩna ngiri 200 ũkai mũke
ndemuhe mugunda na nie njugaga ni agreement iria mwandehera mwanjira bethi turi andu anana na turenda broti nyanya no broti ici ri mbeca tukurutana sako fulani kana tukurutana ritwa rimwe no mbeca ici ni tugucigayania namba ino wandikire uyu na title deed ugaturutira individually kana munjire ngaruta title imwe no title imwe kimwe no kinya muruko mwike mwike ama registered koguo nie kiria mwandehera metha-ini nikio fuataga kiria muiguanire nie nikio fuataga mwanjira tukwenda o ari niguo njikaga no riu nani he andu mungi njende mwe nigetha tukinye haha ri ni turabatara gwika undu fulani haya iriri yandu ria makoragwo nja wa bururi andu ria makoragwo nja wa bururi ri na mbeo ndaheana ya 0768 444 ona guku no kuri me kuringi mundu office ndangihota kwaria andika message kana utukore haria WhatsApp mundu ucio wi diaspora tukore haria WhatsApp namba-ini iyo unjuri kiuria o giothe ukwenda gucokeria unjitie map unjitie pin location tondu ngi ni mendaga ku menya mugunda hari ori mari ona ku niko gutumira pin location warikia kujitia pin jitia kinya title wike search maundu macio mothe ni tugukurorera na kinya uhoro wa payment thaisi kinya riu kinya guthie mugunda bwana Njoroge mundu wi diaspora ni turathie live koguo andarabatara ati gutindagithwa gikondo na mundu wanyu wa gutumari ni turathie live kuma office tugagutwara kinya haria mugunda na ngakuonia mugunda uria uhana after riu wa choose haria mafundi ria gukoretwo gutumire ri ukanjira bethi da choose namba imwe kana da choose namba igiri ngagutwara live mugunda-ini ngakuonia beacons ciothe cia mugunda ucio uria uhana riu tugakinyania hau riu na kumanagia na hau gwatuika satisfied ri weka search waiganira ri ukanjira riu bethi no twanjie payment ngagutumira pay bill na ni pay bill irutaga ritwa ria Overstone Properties ndukanetikire gutumira mundu atiri kuruta mundu ona ni ndukanandumire mbeca ni bethi ugetikira ngakuhe pay bill iria irathoma ritwa ria kambuni Overstone Properties tondu Overstone Properties ni kambuni registered na ina document ciothe thirikari ni uitwe hau tukiendia migunda haya ndio tucoka kuria katutu ringi na ni wendete katutu muno ni nyendete katutu mundu tari wa katutu no tari weciriria kuria koragwo ri mundu athia atia katutu mundu tari wa katutu ri mundu umete na Nairobi kana na Thika ri tugucemania haria gatitu turi nyita fafare ya guthi Garissa highway Thika Garissa highway Thika Garissa highway tuthi tuhetuke haria Kithimani tuhetuka Kithimani tuthi tuhetuke Matu town tuhetuka Matu town tuhetuke haria Kanyonyo immediately tuhetuka Kanyonyo head diversion ye hau mbere ya o ndigo thita ndathi na githioko ndogothi kithioko mugondo na wiga tagataru wa kithioko na Matu koguo kugira na diversion iyo ya rami ikuige handu ukinya handu hetagwo Katutu ewe ngeni mutanda ni cikuhaniriirie muno Katutu na mutanda tondu nguraga mutanda no ugere Katutu na thutha na no umigere na mbere nikio tumitaga Katutu mutanda kira gituma tumenderi kundu guku niki bwana Njoroge about kiria uhoro wa barabarari guku gutiri handu ragiena na barabara ni kuinama ona gutiri handu heirima koguo uhoro wa guthie na ngari wi sawa haya climate ya kundu guku ri ni ragu favor climate ya kundu guku ikoragwo i warm niguo akorwo ni tiri wa kundu guku ni uragwitikiria gukuri irio ciothe akorwo ni uhoro wa neighbors already kuma kinyire tene ni wemetereirio thie munyitane muthie na mbere okinya okorwo ni uhoro wa macukuru kinya makanitha ri uhoro wa resort na mikaweria minene ri ikundu kugu ugo kundu guku guikara Nairobi na guikara kundu kuria gutiri kindu gutiri na difference yo nene no kuria turegwa kuria wi gicagine na guku wi town koguo Katutu ni shopping center nene ni shopping center nene muno ona mutanda ni shopping center nene muno koguo na mundu angithio e mugunda uyu ni kuhanda mboco ciaku no thio ciende hau Katutu hau mutanda shopping center taru ni ona serious yakwa cia kurio nyumba nguraga hau mutanda koguo wina opportunity ya guthie uhande mugunda 50 by 100 ngiruta mboco cigana atia nogagunia kindu ithatu inya kindu ona kinyitithani ruge ni 100 by 100 wakianjia biashara yaku immediately na ndirakwira uke tuthio muthe tuthi tuhande mboco tumitige gikora tugathio kurimira tareke njokio haria aruko rugo Katutu ri yo Katutu ri teri waku hana atia teri wa guku ni red soil ni red soil na minya red soil ya accommodataga irio mithemba yothe ini he mundu wake na hindi wa gweta mugundo ucio ajira wa hindi wa gweta ni Virgin Land igarenda Virgin Land yo etagwo Ken Ngugi koragwo haria ni murimi wa ng'ombe riu nake taru neti angika Samuel oke tuthie mugunda one kiu ndiramwenderia niki nigetha roe kana uguo ndirauga kana niguo aiko ni arimaga ng'ombe ri ona kurio gugithi wige ng'ombe kana ona tugithio kihande thara ukigirage thara
ukakigira thara ku ugakire na guku gakihe ngombe. You are very right, you are very right. Na ndoa ni kurakura nginya mbembe. Kurakura kinya mbembe. Na kundu ku andu aku riera riaku rihana atia tondu ndiacokire kumenya nginya andu ni mara ni ona mundu akiuria Njoroge ni hau kumura ndwara ri riera riaku ni ritigitwarana. Riera riaku ni very friendly bwana Njoroge na ni riera warm. Taru hende ndirari na haha Murang'a na nyende ku appreciate team Alekas. Ni turathire turacemania na atumia akuru. Na atumia acio akuru ni maragio muno ni thina wa heho. Okay. Na kugia arthritis na guturwo ni maguru na thi. Koguo kundu kuria riera ria kuria by the way ngirora andu anaku ri makua mena miaka kuma iganana. Kwa giko nenda wikara 100+ years. Ta nito ikoroke haria mona wa Katutu tondu kundu kuria wakora riera ria ku ritirakugia no menya mundu ni mundu akurenda akarugari. Koguo kundu kai kono wendete gutura miaka mingi muno ukato ikoroke nako ni kundu kwega riera ria ku ni riega biu bwana Njoroge agiko ni rirakukuriria irio na ritirakugia mwiri. I think that's the best place to be. Tareke inao neighborhood andu aria mugucoka guikarania nao neighborhood na kono wona video yo ri neighbors ku ni ingi biu na thitima nona ni ku drop ungiona kundu gukinyete thitima na kwina neighbors kwina public and private schools kwina makanitha na kwina shopping center kundu ku already neighbors ni makinyete. Tajira tiri hedi wa gweta wajira mwaka watigia mieri eri uthire niki gituma ringi mundu atariria mundu roiguaga guoya wa guigirira kana guoya wa riri wa kwenda kuigirira kana gwika kiundu riu akaiga ringi tondu ndebangite kuma January ngenda ukona bro riu tukorire ni tukinyire November ndata kuona taitakagia mukire ngenda kwariria mwiroreri witu kana muigithia witu ri mundu wanenda kuigithia he kindu kimwe gituma mundu age kuigithia icera ringi riria uracera nario ni ugucera na mundu muri atirihi na ndireciria kuigirira mundu cio akwire atiriri aca abotigane na migunda ni ngenda kwira muthikiriria witu tamenya niki urabatarai na umenye bata waku we mwenyewe tiga gukwirwo meciria ni mundu. Choose your circle wisely tondu hena andu makuheaga negative energy na mundu ucio ungimuthie na thutha ugukora we agurire migunda tene na akahuruka koguo we araguteithia bao ndugwika atia ndukamukinyire koguo okorwo ni gutua matua we wika tondu we ni we nike kiraku drive nigetha wake mugunda uyu ona ningi ni njiraga mugunda gura mugunda ati ni gukorwo desperate ona ndu ngi by the way magurite migunda guku Nairobi taru hena mutumia ugurite migunda mingi muno guku Nairobi na arokire na hau Katutu area phase 3 aroya mugunda hau ikangima mutumia ucio iyo ngithie ndakorire ngombe ku skirima na hwaine boso cia rithi no na mutumia ucio ndaragura mugunda na kwetu tondu desperate na guku ni ku invest na kuiga mbeca ciake handu aramenya mbeca no ndamitheceria haha umuthi for another 10 years to come base ciringi no tugo ngamiruta koguo we uraigwa gwitigera kugura ndugetigire ringi ukakuria kwa Overstone Properties ukenginyukithania nawe na ni kindu kiria mikaga sure bwana Njoroge gutire mundu karirira moko-ini makwa na gutire mundu ngaga kuderivera mugunda wake as far as woka kwa Beth kuria kwa Overstone Properties gutire hindi ukauma utari na title deed na mugunda very genuine handira to ambe twikire summary ya kuria guothe twathie ri twamba twambirira haria mwena wa Katutu Mutanda o torada konda kura mwiroreri witu Mutanda haria uhituke haria Katutu mukinya hau Mutanda shopping center twakinya hau Mutanda shopping center na handu hau kinya nduthi cia kuingira ni 50 bob koguo ngigwa hau ni ngari umite Nairobi ukuyo nduthi ya 50 bob ikuingiria mugunda we just 2 kilometers from that highway wiki ukinya mugunda-ini wakinya mugunda-ini uyu mugunda uyu gutinangiirie 50 by 100 gakuhe na thogora wa ngiri igana rimwe ria 40 na gagutinangiria 100 by 100 gakuhe na thogora wa ngiri magana meri ma 75 na ndakwira gikorwo nduri na mbeca ciothe ukakuria office undu ni uria utari mwaria uketwaranirie unjire kiria wina kio tukinyukithanirie kinya tutige warikia kuriha mugunda waku na mugunda ni well beaconed na ngaruta barabara 9 meters wide kuma hau twathi haria mwena wa makutano na mwena wa uguo twarire tiguo tukorwo tukiaria na gwetera kwa mugunda wa 50 by 100 mugunda mweri wina mitio ya mikima uguo we kuhura thimu 0768 444 uge no wende kuona mugunda ucio hura thimu thaa ici na nitugugutwara mugunda na ndakonda kura mugunda ucio ndirakuhe na thogora wa ngiri magana matano ma 10 ona kuwa gikondore na mbeca ciothe ukaharia office twaranirie na uke njira mundu abothie mugunda wona mugunda wa gukeni nigetha tugikara thi kwaririria ri twariririe kindu already we interested in nigetha ngoro ngimenya ndiraria kindu tugutukinyukithania no tuanjia kunjuria ati
bethi nguriha atia na already ndururathi mugunda nikio ni offer free site visit nigetha ukenya mbe gutware mugunda wona mugunda wari wona mugunda ucio ni uramikiria urenda kumagia haru tugaikara thi tukaraniria niguo mathaa maitu ni mathira thengio muno site visit wanjira muthiaga every day tuthia site visit every day office itu haria Green Spot Tower haria barabara ya guthika Makis how third floor room number 301 kana namba itu ya thimu ni 0768 444 999 namba no umihure na umiandikire message na no wandike WhatsApp. Thank you muno tumana mundu gutwa Beth Kimani kana Beth waga tutuno tumonake ndo akuma kule kwa kambuni ya wendia wa migunda ya Overstone Properties Limited na uma umemerekia muri reke turikiria ho nigetha tafarira yake muri cokererio ya kare gatari kuraya hari ni hakama wakagena na timu ya ino rushini tidia wega na yenda ni tunanya mthenya rushini ya tafarira ino wedete ya ino rushini.